tumwira kimuri gaikiria tutiga gwithu tutai turaikiria muno tiga tutai turaikiria muno uyu ungi asante sana ngatho nyingi muno inyuothe murathi na mbere na gutwariria all we want is to solve the contentious part first, then we go to BBI together as Mount Kenya. Ngatho nyingi muno, thank you Alice. We need leaders like you aria mekota kwariria mundu tukaigua aterekei tucokanirira ithuothe na muno muno tucoke thutha wa hema ngwiciria hau twikate ukaitwitane kamucemanio ukaitwitane kamucemanio twaranirie tukihinga wakiri Njenga kwina ikundi nyingi muno andu ni manjitie gwicokaniriria ni kuronekana mwaka uyu ungi uguka maundu maria mangi maithurano na tukauga na mheshimiwa Rigathi na njui mheshimiwa Rigathi ni ngukorwo ngigucaria tuikare twariririe ici nake akauga ukai yageta andu akamera ukai twanjie kuriania atiriri ithuĩ twĩta andũ a kĩrĩmarĩ nĩ kĩgitũ haha nĩ kĩgitũ gĩkabũ-inĩ gĩkĩ kumanagia na haha nĩ njũĩ coalitions nĩ cigũkorwo ciĩ nyingĩ ndiũĩ rĩciria rĩaku na mawoni maku igũrũ rĩa ũhoro Kenya be uge mkono horo ariciuga na no gucokerete rĩngĩ atĩ rĩrĩa tũnyitanĩte rĩ tuthiaga kũndũ kũraihu mũno no twagĩa na mũgayo rĩ nĩ kũgũa tũgũaga njokere ũndũ ũngĩ Njenga atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ andũ a kĩrĩma rĩ tuthondekaga elections cia president na MPs rĩ is an event tuikie kura tucoke tugeke maũndũ marĩa twĩkaga tukaga kũgĩa na a think tank ya andũ aitũ tondũ kwaga gũkorwo twĩna ngurubu ĩyo ndamĩta think tank ya gwĩciragia about interest cia kĩrĩma rĩ nĩkĩo wakorire hau tũrĩ handũ hairũ ũgakora atĩ mĩaka ĩno yothe tũtũire gũkũ constituencies tũtirĩ twarealize atĩ twĩ 33% ya population ya bũrũri ũyũ na twĩna less than 20% kĩrĩa tondũ tũtirĩ andũ twaikia kura tũcokaga mawĩra-inĩ maitũ rĩu no mũhaka tũcoke tarĩ ũngĩthiĩ wathiĩ okorwo nĩ the Democratic Party in the US kana the Republican they have a think tank no mũhaka twethe andũ aitũ marĩikaraga na throughout the term yothe rĩ makorwo magĩcirĩria ũhoro wa rũrĩrĩ na think tanks icio ndakwĩra the only reason the Somali community in this country has thrived that marĩ think tanks ciao guoko nĩ ũhoro wa BBI rĩ matiarorie maũndũ marĩa mangĩ tondũ nĩmamenyire gũtirĩ ũndũ mangĩka ũhoro wa constituency matingĩongererwo tiga maderongererwo kĩmwe tondũ wa its population no magĩthiĩ makĩrora Sunset Cross ya equalization fund rĩ makiuga yongererwo ho yume from 20 years to 30 years no iwe tondũ mathire macira tondũ ithuĩ nĩ tũremirwo nĩ gwĩka ũguo so niĩ ingĩhoya mũgĩkũyũ ũndũ ũmwe biũ mumĩre tũhĩtũkie BBI na tũtigakorwo tũnyitanaga rĩrĩa twendeirio guoya tũkorwo rĩu nĩ tũkũnyitana nĩ tondũ wa hope ũngĩrora rĩrĩa mũgĩkũyũ aticwo mũno rĩ wethe nĩ kwa hĩndĩ ya mũthũngũ kaithaka ciake cioyo na hinya rĩ nĩguo magũcoka makanyitana guoya guoko horo wa post election violence tondũ ithuĩ twahũrwo kũrĩa Rift Valley rĩ ningĩ tũgoka tũkanyitana hamwe tondũ nĩ tũrenderio guoya twanjĩrĩrie kwenderia andũ aitũ hope mwĩhoko wa prosperity ĩrĩa ĩgĩũka gũkũ andũ maiguana na nĩkĩo ũhoro ũyũ BBI ĩkeria ũhoro wa shared prosperity gũtirĩ mũgĩkũyũ gũtirĩ kĩndũ arenda mũkabira ũrĩa ũngĩ atunywo arenda indo cigayo na ũma na kĩhoto tigĩra hau na ingiuga atũria atĩ nĩ ũronire mheshimiwa Rigathi na ngurubu yake makiuga nĩ marenda kwarĩrĩria ũthii wa na mbere wa 2022 na kĩrĩa magakorwo magĩtwara metha-inĩ na nĩ twarĩtie that part last week na wawe wakiri nĩ waigire marigithathi mothe maimĩre and I keep on saying this politics let people come out onani akiri oro rĩu ũgũkĩnjigua oro rĩu
hinahi gwikoro na guku jonani. And I also want to tell you, in politics is about taking position. If you don't take position, ugikana rora ri ni andu ariku mathikagiririo, because ni nyona urehaga programu nyingi, ni kurehagwo Sunday, ni kurehagwo kirirembe, and you can see people did watch and people did listen. Na aikari gwitu ni mendete andu maimagira to give your stand. Nita ni actually wana ndaimira, I have to take a stand. Ni andu makona guku thutha, ndi andu amateka stand. Na because tiate ni marahitia, because kwina ithurano next year. Na nguhopu todo ni ndio wakiri rimwe ni nyendaga guthondekwo na ndari mbunge ndathiangera mwakiri mandaririe ri, na nguhopu BBI ya hituka tikuga ati tamu ni racenjio. No kuria doria, because that is something that people also need to understand. No ngigwa doria kiuria kiu na nie ndi mundu uramenya hanini, so that is something that also is going Michael. Andu ni makoda ma explain whether if we pass the BBI, the term of the term ura twekaga ithurano August every year, like next year nika interfere nacio tondu ndenda gukura if it will interfere na ithurano cia next year there will be a problem. But because ti undu ati ona wa guku national level tondu raikari nae handra kwira right now haria waji kwa kinyitio ni andu na no mountain guthiago naite kuhatwo haria makainukio haria waji kwa kinyite kuria mashinani ndangenda kuigwa MCA ni ongerero ithaa rimwe tiga muthenya ati agacia kinya muthenya ucio wa guikia kura ati no ero tithi na sara ero ati githurano gikwambia thaa 2 kuongerehe thina muingi muno. The same with the MPs, the same with senators, the way we handu hothe hathuranago. Na ingenda andu maimire tondu reke tuge atiriri ona ni ndari ko 2013 when our president was taking over from the former president Moi wa Kibaki. Ni twakireja na president uka 2011 ni twakireja na 2012 we were outside. You know, it is also good to say. So and when we came out, and I also want to and I also want to say the president was there and it was Moi Kibaki and he was from the mountain. That did not stop Uhuru Kenyatta from coming out and also showing interest. So I don't think Gachagua ni ahitetie na group yake. Let them lobby as much as they want. Onani wona dai maja dai gwa ya Gachagua ti ratigia ri. Nyoni onani no form yakwa na andu mathikiririe tuconge mbere. So long as we are addressing pertinent issue, the mountain. No thi wa na mbere wa mountain. Na haria tungi benefit the mountain. Na tugithie ku negotiate, how would you go to negotiate? It is all right. It is okay. Na reke marigithathi mothe riu mareko matoha tohe o ku mitohere-ini ho athuri maguikarathi masire maige atiriri uyu ri u no wone kana no uratigia to take over from a sitting president Uhuru Kenyatta. Na I am telling you, if you don't stand out gutiri mundu ungi guthura aria ma standite out nio mekaga atia mathura gutiri mundu ungi korwo riri-ini wake ati erwo ati ukira tugakuhe giti no nginya gukorwo kiaria no kaiguo tukaria togo ndiraigua andu ara ikipe makaigua kana ndina mbuthi he point draiga ni mamienda kana andu akura. That is how leadership is built. You must come out waririe andu omaiguithie maigwe mwirugendo rumwe murathie ni kunena kahinda gaka ndenda gukwira njenga. It is not bad so long as you are not antagonizing the leadership at B. You are only going to offer your candidature or you are coming up na modalities atutoikana thitu semani na munyuiri o nigo tukenda. And also who said ona gutingegio mwana akigeni aenda gutuika president. It is also possible. Gutire mundu handu tukanitio ati ukerwa ati you cannot offer yourself to also to be the president of Kenya. Okuga sakasaine ura offer kiriari no kuona ni mundu ngiakwira ati ni tuona ai ni twaiguai uka group-ini itu ru mukaja kubangana kana tigu no taimirite njega andu matingimenya your capability, your ability. No nginya umire andu mamenya what kind of a person you are, your track record, who have you been, what have you been doing, niki ukoretwo gika, niki wikiri andu, ni ukoretwo kiaririria ruriri, no nginya na ingenda nginya andu miru maimire bu maimire kuria Kirinyaga maimire Nyeri yumire Laikipia yumire Naikuru yumire sisi wote andu maimire na haha hakuga andu manyitane tamakana reke ngwire ni makunyitana reke ngwire ni makunyitana tondu njui niki urenda kunjira. I'm just giving you an example. Do you want to tell me Ishongwa
aima bunge matiaragia na Wambugu Ngunjiri. Of course, They do talk. Yeah, Niguo. So it will need a Jenga Karume to arise. Aime gatagati-inĩ gaitũ. Oke atwire I have heard you. Na muthenya wa mũthĩ tutinoka kwarĩrĩria we ũgasupport Mudavadi kana we ũgasupport Raila kana we ũgasupport yo kana Njenga ũgasupport Ruto. No, we have come to say where are we when we are going to this transitional government. Tugakorwo twĩ hatũ gĩthiĩ ituĩka rĩrĩ rĩngĩ rĩũkĩte. Twĩtarũrĩre. Mike tukĩrĩkia Munyui. Yuge atĩrĩrĩ nĩma Alice nĩ aria wega mũno mĩario amazing. Na ngwĩciria hau either wa Karume korwo no edit hanini ekĩre Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ. Because he's on record. Ona nĩ arĩ Sagana nĩ augire twarikia maũndũ ma BBI tondũ ĩyo nĩyo yarĩ issue ĩrĩa nene nĩ waririkana ũrĩa BBI yakĩhũrĩtwo hĩndĩ ĩyo. Nĩ tũgũcoka tũikare thĩ turanie maũndũ macio. And that does not in any way say ati uguo mheshimiwa Rigathi na arĩa angĩ mareka nĩ ũru. I don't think that's where I want to go. Turageria kuga atĩrĩrĩ, the truth is next year most of the MPs that are mekuo rĩ Mount Kenya region mako mahurũkĩte ta Mũnyui wa Njeri ũrĩa hana ũmũthĩ ũrĩa kirwo nĩ Koinange 5 years ago. Mũciĩ raia. Now that is the truth. On statistics there is evidence scientific at niguo guthia Mount Kenya region. Andi akenda kugweta Alice murata wakwa. Ndakĩgũire. Na ndĩramuhoya mũno akorwo next time. The thing is na kĩo tũrauga atĩrĩrĩ haha rĩ andũ nĩ mekwenda rĩrĩ o ũrĩa nyamũ ĩno ĩgũthaga mũkũyũ ciana ikarĩa ngũyũ rĩ muoyo rĩ. This is a time members of parliament aitũ ona magĩciragia ũhoro wa succession mambe mecirie kĩrĩa tũngĩamba kuoya thaa ici na njĩra ya kũgũtha mũkũyũ ona korwo megũkwĩra hau mũkũyũ-inĩ mage gĩtĩ na meke atĩa tondũ ũrĩa andũ aingĩ masacrifice korwo mũnene wa bũrũri-inĩ conformist atĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ akenia andũ na thekia andũ rĩ especially maũndũ ma BBI na kĩndangĩmekĩte ona constituency icio tũtingĩciona ona 35% icio tũraria tũtingĩciona no akarora the bigger picture akauga atĩrĩrĩ 10 years from now andũ nĩ makaona na mone na gũtirĩ mũndũ ũganagwo hĩndĩ ĩyo atĩ thaa icio andũ manjagia kuona mũndũ arĩ na vision much later tuge atĩrĩrĩ it is good maũndũ mothe nĩ marekĩka but let us put our priorities in order turania atĩrĩrĩ thaa ici rĩ BBI nĩyo priority ona mĩcemanio ĩgĩkwo ya gũcemania kwarĩrĩria arĩa andũ megũthiĩ kwaria no kana no rĩo ũngĩ rĩ nĩ mambe merane atĩrĩrĩ declaration haha nĩ tũuga nĩ twambe support nĩ tũgũsupport BBI ũguo akiriuga yambe ĩke atĩa yambe hĩtũke yahĩtũka rĩ rĩu coke tũrania atĩrĩrĩ kumanagia na haha rĩ maũndũ ma succession rĩ tũkũmatwarithia atĩa andũ tũgũthondeka Cristiano ndaigua mena mĩtaratara mĩega mũno andũ othe rĩ work together na njĩra ĩrĩkũ tondũ the reality is Mount Kenya region ĩna kaũndũ for the first time gatarĩ gekĩka atĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ rĩ gũtirĩ clearly ũkũmenya kana nĩ tũgakorwo na presidential candidate tikuga ndangĩkorwo ho no thaa ici rĩ hĩndĩ ya tene nĩ twakoragwo tũ in the back of our minds Uhuru Muigai wa Kenyatta hau mheshimiwa former president Kibaki hau Mativa makĩrĩ hau nĩ tũrona we already have in our mind a picture around who mũndũ ũngĩka atĩa angĩkoguo make up ĩrĩa rĩmwe twĩka gũkũ no kũingĩra harĩa no egĩtĩ ngakiuga to me what is critical nĩ kĩũndũ kĩu gĩa kũrania atĩrĩrĩ priority hana atĩa andũ nĩ macemanie andũ nĩ maheane itĩo andũ nĩ marie na njĩra njega ũguo Alice arauga nĩ merane atĩrĩrĩ inyuĩ kai ũrĩa mũreka no mũririkane haha nĩho tũkĩrĩ na finally I know nĩ tũgakorwo tũnyitanĩte nĩ tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tondũ kana nĩguo na kanya kangĩ maika kwaria njuge atĩrĩrĩ governor witũ wa Kiambu harĩa Gacii ha power gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka handũ hau hatingĩthondekeka rĩu nĩ kwenda take time seriously andũ acio nĩ marirĩte kahinda kanene mũno you know resources nĩ twarwo handũ hau hetagwo power dam tondũ hetagwo rĩu power dam consistently for many years hatũrĩte hathũkĩte ona tũgĩetagĩrĩra mũndũ nĩ akuaga erirwo ageterera gũtingĩtuĩka kinya matatũ nĩ ĩragwa bara gatagatĩ ndagereire ho Saturday nĩũragereire handũ hau Your Excellency the Governor of Kiambu wĩna resources cia gũthondeka handũ hau thamia resources kũrĩa irĩ citware hau ha power na ndiriga ũthondeke bara ĩyo yothe no ga section kau rĩ andũ matatũ nĩ mekũmenya tondũ ndatuĩka mũmbunge bara ĩyo nĩ ĩgũthondekwo no in the meantime thaa ici hau rĩ hau tondũ wĩna mbeca thaa ici itokĩte rĩ seriously Your Excellency you can do something about that particular section how
andu matigidonire kinya muthuri murata wa kurugamite kiamba agithie akahura mahiga agaitirira kiria agagoka gagathambio na wadu itu makajia kunegena makaiga gaka toigire ni muosho moja. You know, it is not right at charity ado ikinyete hado kinya ni mare ya kira fara Kiambu na watara munene wa bururi uri akite fara thini wa bururi uyu it's an embarrassment gutwikite ga section kau na maundu macio ni matumaga raia yone terariganira and I think that needs to be addressed. Asante jireo by the way ni ndamigereire on Saturday kwina jamu nene muno jireri enge Yes, ndacokera hau wa it's very sad. Na farafara ni thuku Kiambu. Very sad. Na kejuge farafara ni thuku Kiambu tondu ona ithu kuria andu ara maikara kura gwitu gwitagwo Munyuri. Ukihetukira farafara itagwo Kang'oki umite haha Makongeni ri. Oko no enda gikuo ni uhetukire farafara iyo. Yani ukona ona andu acio matingihota kuina. Yani ni guthuku. Ni ngiuga mbeca iria mena cio tondu ni njui twi bunge ni twaheagwo mbeca cia emergency. Abunge ukira ithi mugathondekere andu barabara takura gwitu kwanza tondu nie ni ndonire ndarutirwo na matingatinga makorwo makuitwo na rurunda ni kazi ri ni wira ni uthio karutwo mundu wothe muhe mbeca ni thirikari rutithia hindi ya kurutithia wira mbeca ni riu na tu ni twaheagwo mbeca mundu ugwitwo Michael cia hindi ya emergency. There is emergency at the constituency. Thie mukarore andu aria matari na irio micine na andu athe can attest to this ngwire umuthi Michael and I know they are missing me. Hindi yothe ndanakorwo ndithika nie ni ndamenyaga irio cia special program kuria ciumaga na andu aria marathikiriria muthikiri na ni njui ni muramenya ura ndiraiga gwakwa irio ni andu makiuga I am in urban because Thika people think it is urban. Thika niyo slummy areas more than any other constituency in Kiambu. Kiadutu uthie Umoja uthie na ha Ngoigwa na haria Kianda-ini ucoke uthie kundu gwitwo Matharau ukona na andu agatuanyaga ni undu maimite mwena wa Ikamba-ini atuanyaga na Nguriba because they are on the rearward side of Kilimambogo. So bradiuraga na nini ni ndoe kuri irio cia special program aheshimwa itiga igwikara thi tene ukirai muthi mukamenya thirikari utangithi kumithoga erekererie menye kuria kuheana irio ni ma thirikari enda kuguthwo mwaki jengati enda gukwira irio kura gwakwa ciathiraga ndokaga na rori ihurite mboco mucere na maguta atumia othe akuru ngamahe and this is the time ndukanahe mundu kindu riria atai na bata nakio kindu kiheanagwo riria mundu ena bata nakio andu maheo irio mahune tondu ndirakura wina irio we can wait for the other day and like we have said na pandemic ino na tutio kahinda karia gukorwo igithie na Michael ndakura wi haha nie okoro ndugwitana nie wona ndagwitogoka tukaheana irio tukapackage irio na tuthika ewika ndeke irio ciheana handu hothe haruma tukorwo twi hamwe tuthi turi othe twi hamwe we need one another na Ngai amenyaga no wike ni ukwenda kurathimwo no ngikanenda kurathimwo wega mundu arathimagwo ni guteithia mundu uria utari kindu ihinda ria riagiriire na ngiongerera hau njenga no uhoro ucio wa njokere uhoro wa BBI ni gutiri giti kia mundu ndirenda mbeca iria ciheanitwo Kiambu ri currently cirari bilioni 9 after BBI ri igukorwo ciagu gukinya bilioni 20 barabara icio turario uhoro wacio tondu ni njaragia kabara kangi kaumite haria Ikino gagathie Karia ku niguo maitu umite ni thia gucerera andu aitu kuu uguo ri ni koru muno Kiambu yongereirwo bilioni ingi 10 it doesn't matter ni gavana uriku icio mbeca ti cia mishahara cia kuruta tondu ndaigua uhoro ucio wa Munyui naguo wa ni ndo kabaraga ugu ndirahamenya ndigathoni muno no ngiririkanaga resources iria munene wa bururi ekirite cia infrastructure. They need to be active, Jenga. These people need to act. They have money. Na mundu wothe ni ona nyumba Jenga ni ucenjagia budget. Urabangite ni urenda gwika emergency goka even right now. Let the MPs and the governor divert the resources they have. If they commit needs, see adu ni maririre muno not only in Kiambu, in Murang'a, Laikipia and everywhere else. Adu mateithio hindi amarenda guteithio na kahinda-ini gaka. Exactly. I agree. Santi. Na makehe kura.
Tukirero no mona rigana karugano ka muico mutumia wathire gucera mutumia wathire gucerera no athia kuhoya nyau gwake kwina mbia mugiite muno akinya kwi murata we kuria athire kuhoya mbia mutumia akirwa ikare athire kuhoya mbia kana nyau agithii kuhoya nyau aikara thi kunyua cai akinyua cai makiria aregece makiarangi uguo kinya thaa 4 ni ukio atumia gicegi ni makiarangagia thaa 4 na ndagika 15 ria arehariria kumira gukira umeri na akihoya nyau ri gukingira mutumia ungi akiuga mwana atia ni na ndinyua cai thuburitwo ni mbia he nyau yaku akirwa iria mioe uyu gukite tene ri ariganirwo ni kuhoya nyau ri ndakire atia riu mbia no iramugia no muthi haikura andu akiamba. Asante sana ni ngatho nyingi muno gucia turikirie hau twacokia ngatho mheshimiwa Alice. Asante sana, ngatho nyingi muno. Asante sana. Mheshimiwa mtarajiwa. Asante sana, amen to that my brother. Makena gukenete muno adira onire post oguo. Billboard. Billboard. I know this guy. Wakili Jega. An amazing gentleman. Muno. Na no drero wakili ukirekereria. Ni waragia muno horo wa kindu gigwitwo historical injustice. Maira tu ohutirie o hanini ngigwaha undu wigie process ya historical injustice ya Mugikuyu yahanaga atia. Reke njuge Mugikuyu anjirie kureherwo ngui ni muthungu ni tondu wotonga wa bururi uria aheirwo ni mwene Nyaga gira kuma Ngong'u kinya Karematura na muthungu historical injustices bururi wirwo kure kuothe Mugikuyu tondu ari murimi koguo ndari tia ya kureithia maumaga kuma ha magathiku ari murimi nikio akorogwo ena ithaka ciake atunyirwo ni muthungu na power ya gunpowder 6.5 million acres 6.5 million acres iria ciacokirio muthungu aheana mbeca iria ciokire guthondeka settlement fund trustee atwathithirio ni muthuri mwega muno wetagwo Maina wa Wanjigi muthuri ucio heo gitio na nowe warika riu gwicirio rioho thiko ici muthuri ucio ndari mwendi tondu korwo Maina wa Wanjigi ari mwendi ri no ngiri thousands of acres na ku Rift Valley yeteithirie Mugikuyu agihota kura another 1.2 million acres iria tunyitwo koguo hareo milioni ingi 4 makiria ma milioni 5 nicio wayu andu metagwo Del Monte andu metagwo Kakuzi andu metagwo Sasini iyo yothe ari migunda ya Mugikuyu na ngwiraga Mugikuyu agitherema kuma Nyeri guka kinya Ngong'u aguraga migunda iyo kuma kuri andu metagwo Ndrufu na andu angi metagwo Athi na mahiu make migunda yake yatunyanwo guku ni muthungu kia hinya ari itondu guku White Highlands niyo yari na climate iria njega nikio yathirwo White Highlands Mugikuyu akigeria guthi mwena wa Nyandarua na Naikuru ku ningi akigura ti gutunyana atunyanire kugura na akigia akirima na akigia mahiu make no after second world war yokari muthungu aria mari decommissioned soldiers ri matwadirwo ningi na guku Rift Valley we hena mugunda waku urarima no taito ni kaheo mundu ungi riu ugakorwo we squatter gwaku woka ni horo wa emergency ya 1952 ri Agikuyu aria mari Rift Valley othe ri they were forcefully kicked out of the Rift Valley macoke Central imagine it ni tondu wa watho ungi muthungu ekirite witagwo wa quarantine ri ati livestock ndengiuma one district ithiri ingi ni gutwara mirimu ri mahiu maitu mothe matigirwo uyoke uke hindi no nituka hindi ya Moi ni kware quarantine na hindi yo kware quarantine no yo yari ya ng'ombe ya mifugo woka 1992 tondu Mugikuyu ni arwa muno wa mativa na mundu wetagwo Rufia uhoro wa second liberation ithuĩ Agikuyu a Rift Valley tukirwo twa guthura Moi kia hinya ri nitukuona ki ngangambute migunda iria baba magurite mafomete societies makagura migunda nyumba citu igicinwo
mahiũ maitũ magĩkĩiywo kinya ũmũthĩ rĩenge ngwĩre njengari na mũndũ ũtarĩ rĩmwe njiguaga kĩũndũ gĩtakũngenia ũmũthĩ parts imwe cia Moro na Njoro constituencies na Kurusoid South ng'ombe cikomaga nyũmba ũmũthĩ nĩguo ndĩrenda Agĩkũyũ magokĩra matikariganĩrwo atĩ na Itetu gũgĩkwo ũguo 97 and the mother of them all yarĩ 2728 andũ aitũ ndakwĩra matwarirwo maninĩirwo indo ciao ciothe kanitha yake ambe ĩgĩcinwo rĩrĩa mathire kũrĩa mathire kwĩhitha police stations na makanitha-inĩ ũmenye matiathire kũu na mahiũ mao kũu magĩtiga indo ciao nyingĩ magĩtiga indo ciao nyũmba nĩ cicinirwo morĩra makanitha ĩyo nĩ yacinwo kũrĩa mathire ma stadiums na police station matiathire na ng'ombe ciao na mbũri ciao thirikari yoka back ya kwagĩũka Kofi Annan nĩ kwagĩa na thayũ nĩguo na macokio mĩgũnda yao tondũ nĩ gwakoma police stations mahiũ mao matiacoki mũndũ onaga neighbor waku wĩ mũrĩmo ũrĩa ng'ombe yaku nĩ werĩa akamaga ng'ombe ciaku yakũiguĩkania ciana ciaku citunĩhe njuĩrĩ na rĩmwe njenga haha no nyendaga kuga na andũ acio no maugaga nĩ matwendete mũno twĩcirie rĩngĩ na tutikenderio guoya tondũ bũrũri ũyũ nĩ wa kabira ciothe cia Kenya na ithuothe no mũhaka na one of the things BBI ĩraria nĩ ũhoro wa security ĩkaria ũrĩa tũkũhũrana na ũhoro wĩtagwo corruption na nĩkĩo BBI yahĩtũka yugĩte mbunge nĩ hetwo haha specific time ya kũhĩtũkia watho wa nyamũ ĩno twĩtaga chapter 6 ya integrity tondũ tũtingĩhota kũhũrana na corruption which certainly itumite bũrũri ũyũ thĩne ũkaiguaga ruo atĩ andũ nĩ makũrĩa nginya mbeca cia covid ũkaiguaga ruo nyamũ ĩyo ĩngĩka atĩ gũtuĩke atĩ cira wa corruption no mũhaka ũcirwo na ũthire before 6 months kũgĩe na bill ĩhĩtũkio ya whistleblowers ũrĩa makũ protectwo Ngai witũ amwĩga maũndũ mega andũ aitũ na mwaramĩrie mĩhaka na ũrũmwe witũ nĩ hinya witũ mũtũre asante nĩ ngatho nyingĩ mũno ĩnjũ Jumatatũ twakorwo o haha tũrĩ hamwe tũruge cia bũrũri na tũrore ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere nĩ njũĩ waiguĩka wĩ sure mũno atĩ bunge matikũgĩa na gĩikaro kĩu wiki ĩno nĩ twagĩkorwo next week kana kiumia kĩu kĩngĩ gĩgũka ũrĩa gwakorwo kũhana tũkĩrĩkia na ithagumia rĩrĩ nĩ ũndũ wa atongoria arĩa tũrarĩrĩria ũhoro wao aicia mask nĩho tũrarĩrĩria ũhoro wao atĩ ithagumia rĩa ũmũthĩ nĩ kuma thama 18 kamwari ga 21 atĩ wĩthurĩre thĩinĩ wa andũ aya andũ amwe ehoti ehoti matĩĩte Ngai ehokeku na matangĩhakwo tondũ angĩkorwo wĩ mwĩhoti ndũngĩhakwo ũmatue atongoria a andũ nao matongoragie ikundi cia andũ 150 ona 10 ehoti tigũthiĩ gũcaria mũndũ hau atĩ wa gũkũhaka nĩguo mũingĩrie kura aingĩra akamba gũcokia mahĩa nĩ ngatho nyingĩ mũno mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime kumanagia na handũ mũtware studio kũrĩa nake Wangeci arĩ geithĩka mũno Wangeci